Ndakwire murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrĩanĩra kiugo gĩake thĩinĩ wa Rwĩga rwa Mana tukĩrora topic ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo, topic ya ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake. Ciana cia Ngai itiũragĩra ona matingĩgwa matuĩka matingĩoerereka, nĩ kũrĩ Ngai ũmacokagĩrĩria. Ona mangĩhĩtũkĩra mĩkuru ĩndumata ya gĩkuũ kũrĩa gũtarĩ ũgwati mangĩtigĩra, na mangĩkinya handũ magurare, nĩ kũrĩ Ngai ũmacokagĩrĩria. Maandĩko ma Ngai matũririkanagia atĩ Ngai nĩ atihagia, no tũgũtihie atihagia, nĩ ohaga ironda iria atihia, nĩ ohaga nguraro citũ, nĩguo maandĩko matwĩraga. Na nĩkĩo niĩ ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ ona ũngĩkorwo ũrahĩtũkĩra ũndũ ũhana atĩa, ĩtha nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana bũrũri-inĩ, mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, kana hihi nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa tũrahĩtũkĩire, ũrakorwo matarajio kana maũndũ marĩa ũreciragia nĩ mekwanĩka matinahanĩka, kana hihi nĩ maũndũ ma kĩbamĩrĩ kana ma mĩrimũ, niĩ ndĩ haha ngũririkanie, my brother, my sister, Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ na agĩkũmba na mũhianĩre wake nĩ acokagĩrĩria. Ngai nĩ acokagĩrĩria ciana ciake. Na nĩkĩo tũkoretwo twĩna morutani ngũrani ma kuona ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake. Tũkona atĩ karutambi karahora ndakahoragia, nĩ akahurutagĩra kinya gatuĩke ga gwakana. Ngai angĩrotũteithia. Na tũkona atĩ no tũine rwĩmbo rwa Ngai kinya twĩ bũrũri wa geni. Ĩyo nĩ topic mũthenya wa ira, atĩ no tũine rwĩmbo rwa Ngai ona twĩ njera ta Paulo na Silas, nake Ngai atũcokererie atũme mĩrango ya njera ona macega marĩa tuohetwo matuĩke magũtuĩkanga. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga nĩ tondũ wa environment ĩrĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ moritũ tũngĩhĩtũkĩra na Ngai age hihi kũhingia maũndũ ũrĩa tũngĩenda nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ. Nĩ kũrĩ chapter ĩtagwo, atĩ ĩyo nĩyo chapter njũru mũno thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Nĩona niĩ mũthenya wa mbere rĩrĩa ndathomire chapter ĩyo nĩ ndarorire nĩgetha nyone kana no maandĩko ndĩrathoma. Ĩkoragwo ibuku rĩa Genesis 39. Maũndũ marĩa mandĩkĩtwo hau makoragwo me maũndũ maritũ, na maũndũ macio monanagia ũrĩa ciana cia Isiraeli kana ciana cia Jakubu marĩ Kanani magwĩte, reke njuge kũgũa, kana magacenjia, mĩtugo yao ĩgacenjia na makahana ta matarĩ andũ a Ngai. Maũndũ marĩa mekaga, ririkana rĩrĩa Jakubu aumire kwa Labani mamawe acokire bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩraririkana Ngai akĩmwĩra coka Betheli, ũthiĩ ũrutĩre kĩgongona harĩa ndakumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa thoguo Esaũ. Na Jakubu agĩcokagĩria agĩikara kũndũ gwetagwo Shekemu, na agĩikarangĩte mwarĩ wake wetagwo Daina nĩwe ũcio nĩ anyitwo kĩa hinya nĩ andũ arĩa metagwo Shekemites. No ũthome ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 34. Kuma hau maũndũ makĩambĩrĩria kũhana ta marathũka, nĩ makinya hau nĩ mendia Jusufu, ciana nĩ cianjia kũrũa. Ũguo nĩ kũrĩ na haro cia kĩbamĩrĩ. Jusufu nĩwe ũcio nĩ endio ta ngombo na ithe areciria nĩ mũkuo. Nĩ gwakinya hau tũgoka chapter 39, rĩu hau noho waganu tahana waganu. Juda nĩwe ũcio nĩ athiĩ kamũ maraya, nĩ gwathiĩ kwahanĩka, ciana ici nĩ ciendia gwĩka maũndũ matarĩ mega, hihi maũndũ machafu. Ũngĩthoma 39 nĩ ũkũmenya ũrĩa maandĩko mahana. No nĩ ndĩrenda twĩũrie atĩrĩrĩ, chapter 39 ya ibuku rĩa Kĩambĩrĩria ĩkoragwo hau nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩkoragwo hau nĩgetha tuonie, reke njokie kĩũria kĩu, nĩgetha tuonie nĩkĩ gĩatũmire Ngai atware andũ ake a Isiraeli, ciana ciake cia Isiraeli, bũrũri wa Misiri mĩaka magana mana. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai acenjie environment? Ngai nĩ amenyaga atĩ andũ aya mangĩthiĩ na mbere gũikara Kanani, meke maũndũ marĩa marekwo nĩ Akanani, mĩario yao ĩhana ya Kanani, mĩtugo yao nĩ ya Kanani, rũruka rũrĩa ndemethaga rũruka rwa andũ a Ngai nĩ rũgũthira, na akĩona reke ndĩmarute haha ndĩmatware Misiri. Onokorwo Misiri ti kwega, nĩ megũthiĩ na matuo ngombo. Onokorwo Misiri ti kũndũ mekuona ta marathimĩtwo, rĩu Ngai nĩ agũtwaraga environment ũkarigwo gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩhana atĩa. Nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekũhĩtũkĩra matigwĩka mĩtugo ĩrĩa mareka gũkũ.
Genesis chapter 39 isetaga pace ya gutuonia niki giatuma Ngai aliloketi ciana ciake kuma bururi wa Kanani kuria maikaraga kuria Jacob ikara na ciana ciake 12 amatware bururi wa Misri for 400 years. Na reke ngwire my brother my sister tokorwo we in a situation urarigwo maundu maracenjirie niki ni tondu Ngai ni aramenya environment iri ndungihota gu thrive. Niki kiratumire mundu wa kure ndirendaga atuike governor tondu Ngai ni aramenyaga environment ni kuri maundu maingi Ngai oyi wi otoi no ni aramenyaga we gu thrive gwaku no thrive na mundu ucio wiho ni aramenyaga ati environment ira Ngai agutwara onokorwo we na maitho maku makimwiru no age kuona ni ugu thrive thini wa environment iyo. Reke ngwire rimwe Ngai ni ahingaga mirango akahingura ingi angikorwo environment ira turaikara ni athuka nigetha atutware handu angihota gututeithia handu angihota gutwariria handu angihota gutuhaririria handu angitwira kaundu. Na reke ngwire maita maingi wero-ini Ngai akwira kaundu ni uthikagiriria no kamuigua uria ciana cia Ngai ciahanire riria ciathire bururi wa Misri. Ndiramenya ni ha maundu matarathie wega kana urona maundu ni maracenjirie yoreciragia wi bururi wa kiraniro theno ra mazare ni kwagia ngaragu ni ucio no ikoroka ni wathie Misri. Reke ngwire Ngai ari ono mbango nawe angikorwo he undu urahapenire na ndurari thini wa strategic plan yaku ndurari mubango-ini waku nduronaga ta Ngai angika uguo ni tondu hena undu mwega muno makiria Ngai arakuhaririria. Na reke ngwire maundu maria mothe Ngai areka ni undu wa recovery ya ciana ciake nigetha maundu ma ciana ciake meke atia magirire. Ndugakue Ngai uru ndukamutwire mahitia ona angikorwo ndungi understand uria areka thie na mbere kumwihoka thie na mbere kumucuthiriria. Na reke ngwire no ari gucokereria tondu Ngai witu ni atucokagiriria ona environment ya tuli ni athuka no atucenjia through environment A atutware environment B kuya aramenya kuu nikuo tugutheremera no eherie candidate A aturehere candidate B uria aramenya ucio niwe gutuma ciana cia Ngai thereme. Uguo ndugakorwo na nganja ndugakorwo na guya thie na mbere kwihoka Ngai. Ririkana uria mandiko matwathe kuria kiri Psalms Proverbs chapter 3 and verse 6 ati wihoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndugetiranie ki ndugetiranie na uge waku. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ino wa mwathani witu Jesu ni ndo gutwariria na gutumiria kiugo gya kumenya wa umuthi na waturirikania ati maundu no macenjie uria turi environment iria turi na uria turendaga mahane mage kwana no ti tondu wina uru na ithui no tondu ni uramenya environment iyo turi tutingiteithika. Wacenjirie ciana ciaku cia Israeli ukimaruta bururi wa Kanani ukimatwara Misri miaka 400 tondu wamenya kuu ni ungiamateithirie kuu ni ungiamarathimire na matuike ruriri mehere mitugo iria yekagwo ni Akanani. Nikio ndawera my brother na my sister aria mangikorwo mena situation mararigwo Ngai aracenjirie maundu niki marakinya handu mareuria mwathani kurathire uguo kurathire ni tondu ni undu waki. Mahingure meciria mao ma ngoro mahingure ngoro ciao no mateithie kumenya ati maundu mothe kinya maria matara understand mahanikaga ni undu wa wega wao ati no uri macokereria no uri mahingurira mirango na mibango ria winayo iguru rigi miture yao ni ya kumarathima na kumeka wega. Mwathani thie na mbere guturathima no thie na mbere gutukinyira wega waku. Rathima family citu rathima mawira maitu na biashara citu thie na mbere kurathima motungata maitu na maundu maria twikaga na tuthie na mbere kuona wega wa Ngai tuli bururi wa aria maturaga muoyo. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho ni undu waku kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. Karathi haro ni ndakena ni gukuona my brother. Wikirathimo, you are such a blessing. Ngai agwike wega. And I don't take your support for granted. Samian Logai, my brother, Ngai akurathime, you are equally a blessing and I am grateful to God for you. Mutithie nayo Ngai amwike wega na mutuge ni ndimwendete mwikirathimo na muririkane ria Ngai ahinga mirango ni tondu hene Ngai arenda kuhingura ingikorwo imega muno makiria. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Thank you muno.